Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mgeni twĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thegi rĩu macambĩki media personalities oho na Kikuyu Celebrity Fraternity no mathiĩte na mbere gũikĩria mũtangathi wa both Inooro TV na Citizen TV Mike Njenga ndũmĩrĩri ciao cia kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gathenema karĩa Mike Njenga arekereirie ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria harĩa Mike aronekana very much distressed with signs of physical trauma and emotional shock. Mike akĩrũmĩrĩria na ndũmĩrĩri ya tikando na kĩmako noting that gũtirĩ ũndũ mũũru ũbangĩtwo nĩ ũndũ wake ũkũgacĩra. No weapon formed against me shall prosper. Mike showing his pictures in a hospital bed, ũndũ ũrĩa ũrakĩonania ũgwati ũrĩa mũtangathi ũyũ acemanĩtie naguo rĩrĩ arĩ bũrũri wa USA kũrĩa akoretwo gwa kahinda arĩ macambĩki ma Royal Media and especially tabarĩra ĩrĩa agĩtabanagia me hamwe na Nderitu Waihũra, tabarĩra ya Kĩmũrĩ o mũthenya from Monday to Friday kwanjĩrĩria thaa ithatũ cia kĩroko nginyagia thaa ithano, harĩa macambĩki makoretwo mamwagĩte ciumia cigana ũna after Mike Njenga kuoya leave na he left to USA kũrĩa augire nĩ athiĩ gũcerera famĩlĩ yake na kũramata tũirũ twake tũrĩa twĩ mwena ũcio. Ĩndĩ Mike Njenga was forced to reveal his delayed return to our screens. Ndĩtũkiumbũka Mike was involved in an accident, mũtino ũrĩa mũtigĩte akĩamũkĩra ũrigiti bũrũri wa USA shown in the video ĩrĩa arekereirie, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ke akorwo atagũcokereria wĩra ta ũrĩa agĩtanyĩte. Rĩu macambĩki onao makĩũmĩria in huge numbers kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya, atangathi na amemerekia ona kuma nyũmba ingĩ cia mohoro onao wishing Mike Njenga quick recovery. Ngugi wa Karanja MC quick recovery Michael Njenga. Mũini Karangũ wa Mũraya akĩmwĩra Ngai akũhonie Joyce akiuga oh no, you mean you have been sick, that's why you are not in Kiriribi nowadays. I've been wondering hata kama ni offer is too much, hata siku hizi I don't follow the program. Please God let your son regain his health in Jesus Almighty. Ona ithuĩ tukĩoya kanya gaka kwendithĩria Michael Njenga quick recovery na pole sana. Harĩa rĩu wakũnũka ndeto ya kĩmako thutha wa mbica cia kũigua tha cia mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ũrĩa wĩinĩte nyĩmbo cigweta ta Ngai anyendire kĩama na rũngĩ rũĩkaine ta irathĩro rĩa riũa mũini Austin Mũturi. Rĩu mbica iria ciarĩkia gwĩkĩrwo ng'enda-inĩ cia mũini ũyũ nĩ ituthũrĩte ndereti ya kĩmako, kuona nĩ mbica irakĩonania mũini ũyũ arĩ na ihinda iritũ harĩa arakĩaria na kũrĩra mũno, Austin akĩonekana arĩ in a bad situation ũkĩringithania na atĩ nĩ mũini gospel artist, mũndũ ũkĩrĩ na mafans make na nyĩmbo ciake iria igĩkenagia na kũũmĩrĩria makiri ma andũ. Ndeto ciake ikĩhithũrio nĩ mũmemerekia Mũna Njomo kũhetũkĩra page ciake, tũgĩtanya Austin Mũturi nĩ akwamũkĩra ũteithio wa naihenya. Kikuyu Daily News, subscribe.